aini atongoria na Kenya matigitwo na kĩeha kĩnene even the entire Kikuyu gospel artist fraternity thutha ũmwe wao kumbũra ndeto ya kĩeha kĩnene ĩrĩa ĩmũgũmĩire oho akĩrekereria mbica ciake thibitarĩ ũndũ ũrĩa watuthũra kĩmako kĩnene nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria harĩa mafans make mathiĩte na mbere kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri ciao cia kũmũmĩrĩria tũgĩtanya all will be well na kũrĩ ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩgũmĩire the entire Kikuyu celebrity fraternity nĩ thutha wa ndeto ya mũtino mũnene mũno kũgũmĩra ũmwe wao ũrĩa ũtigĩtwo agĩtara hathara nene thutha wa nyũmba ya aciari ake kũhĩa yothe na gũtigara mũhu na mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta producer Kev Vicious ũrĩa nĩ mwoi wa videographer atigĩtwo na kĩeha kĩnene thutha wa nyũmba yao yothe kũgwata mwaki mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ thitima no Ngai mwega gũtirĩ mũndũ wagurarire mũtino-inĩ ũyũ ndeto ĩrĩa Kev arekereirie nenda-inĩ ciake akiuga thanks a lot for the concern and check on it was a fire that reduced house and everything to flames crying emojis through your prayers we remain strong you can also channel your contribution via this number and restore a smile on our faces na kwa ihinda rĩrĩ producer Kev Vicious nĩ orĩtie aini arata ake ona andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie nĩguo mahote kwĩrũgamia rita rĩngĩ harĩa tuonete arata ake ta mũthaki wa hau kabere wa Inooro TV show ya ithaga rĩene Nyambu ithaga kĩumĩria na gũcera kwa producer ũyũ oho akĩũria andũ meyumĩrie gũteithĩrĩria aciari a mwanake ũyũ rĩrĩ arĩ igũtha inene mũno na ndeto yake hakinene ĩgiĩ mũini wendetwo mũno mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũĩkaine ta Edith Wairimũ ũrĩa ũrekereirie mbica ciake thibitarĩ na kuonania ohetwo guoko gwake na bandage arĩ njĩra ya kuonia mafans make nĩonete ngero ya gũtihĩka no ĩndĩ Edith ndanakorwo agĩtarĩria mũtino ũrĩa ũramũhanĩkĩire ũndũ ũrĩa ũtigĩte aini mafans make ona atongoria na kĩeha kĩnene Edith agĩcoka gwĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno yake agĩquote Bible verse at Psalms 46:10 be still and know that I am God I will be exalted among the nation I'll be exalted in the earth Edith agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmũmĩrĩria Sarafina Ndimathio wa mbere kũmwĩra divine healing in Jesus name Helen Muthoni Kenya akĩmũtũmĩra mini hugs ona Honorable Joy Ray akĩmwĩra receive your healing in Jesus name you are more than a conqueror Isaac Mwaura akiuga get healed in Jesus name my dear sister but ona thengia wa mafans gũikara mambĩte hema nenda-inĩ cia Edith Wairimũ nĩguo akorwo akiumbũra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kana nĩ atĩa kũrathire na mbere Edith ndaugĩte ũndũ but nĩ arĩtie ndeto ĩngĩ thĩinĩ wa gathenema karĩa arĩtie ndeto ciĩgiĩ thũ ciake tũkĩmũwisha quickest recovery.